maino kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ hĩtũku twatiga gũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru Ng'ombe Maina nĩgũkorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio agĩtũmenyithagia ũrĩa thirikari ĩthagathagĩte na ĩharĩrĩirie nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yathiĩ na mbere na gũkĩng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 na ũndũ ũmwe na mũingĩ ukorwo kĩũrio naguo ukorwo wĩcemba nĩguo gũtigĩrĩra atĩ no ũrathiĩ na mbere na gũthingatithia mawatho marĩa makĩgathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Tarĩu nĩtũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa namba ĩno yongererekeire na ũrĩa nginya mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri andũ mathiĩte na mbere na gũkĩnyamarĩka kumana na homa ĩno ya COVID-19 no itagũkĩaria mũno tũthiĩ kũrĩa Naikuru nĩ mũciĩ mũnene nĩgetha nake wa Ng'ombe Maina akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maya maikarĩte na ũrĩa rĩngĩ thirikari ya kaunti ĩragĩthagathaga gũtigĩrĩra atĩ maũndũ kana mawatho mothe nĩ marĩa makĩrutĩtwo nĩ makorwo makĩrũmĩrĩrwo nĩ mũingĩ. Wa Ng'ombe Maina ngũnengereria mwaro nĩ mwĩhoko wakwa mwĩ thayũ kũu mwena wa Naikuru. Gatho cia mwanya mundu gutumaina kihumo na tore wa itemera muroro kama TV ni ati muthenya wa muthe kia twathi na mbere na kumurika kana kira turongoreirie makiria ninde twegimainie na gutherema kwa homa ya COVID-19 ni kurikana kimuthia-ini wa kiumia kihituku thutha wa minister wa ũgima wa mwĩingĩ mundu gutumutahika kwanĩrĩra ati kuri na muthemba mwerũ wa homa ĩno ya COVID-19 nĩrĩratambata mwaki wa gĩthaka nĩgũkorwo nĩ akorirwo akĩanĩrĩra imwe wa mĩtaratara na mawatho marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo makĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ homa ĩno nĩ yakorwo ĩkĩhĩtana nayo kana ũtambia wa homa ĩno no akorwo ũkĩhĩtana naguo akiuga makĩria kĩrĩa gĩkoretwo gĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arwaru a COVID-19 makoretwo mongererekete makĩria thĩinĩ wa mathibitarĩ ngũrani bũrũri-inĩ. Nĩ ndeto ona akorirwo akĩanĩrĩra gũkorwo ũkĩrũgamia ũhoro wĩgiĩ mĩcemanio ya kĩũteti kana mĩcemanio ya kĩũteti na makĩria mũno akĩũria mũingĩ gũkorwo gĩthema na mĩcemanio ĩno nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩthemana na ũtambi na kũgwatio kwa homa ĩno na magĩthiaga oro maũndũ ta macio no makoretwo makĩhanĩka nginyagia matũũra-inĩ amu kaunti ya Naikuru thirikari ya kaunti ya Naikuru nao nĩ yanĩrĩire atĩ kũrĩ na ũgwati ũrĩ gatagatĩ ka mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno Naikuru na makiuga atĩ thutha wa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ rĩrĩkĩtie kũhĩtũka kĩndũ gĩgwĩtwo namba ya arwaru arĩa makoretwo makomete thibitarĩ kana matwaretwo thibitarĩ marĩ na homa ĩno ya COVID-19 mongererekete na andũ 43 na gũkinyĩria andũ 83 arĩa ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ thibitarĩ-inĩ makĩrigitwo homa ĩno ya COVID-19 nĩ ihinda rĩa ciumia igĩrĩ mũthemba ũmwe wa Delta ũkoretwo ũtambĩte thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru andũ 43 magĩkorwo magĩteng'era thibitarĩ-inĩ mahatĩkĩtwo nĩ homa ĩno na thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru andũ 20 nĩ marĩkĩtie gũkua kumana na homa ĩno nĩ ũgwati wanĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru na ĩrĩa kũringana na ndũmĩrĩri tũrĩkĩtie kwamũkĩra kuma kũrĩ ministry ya ũgima wa mũingĩ nĩ atĩ nĩ ihinda rĩkinyĩte mũingĩ ũkorwo ũgĩthema makĩria na kũrĩa makoretwo makĩrongoreria makĩria makiuga kũrĩa ndeto ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thengia ya ũtambi ũyũ na thengia ya kũingĩra na mũingĩ na homa ĩno nĩ ĩratambio mũno gatagatĩ ka mũingĩ ũguo wenyewe wa thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na gĩcigo kĩa Naivasha oro ũndũ ũmwe na gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro kũrĩa tũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ imwe wa icigo iria ihatĩkĩtwo mũno makĩria nĩ homa ĩno na kũrĩa namba ĩno thiĩte na mbere na kuongerereka na njĩra nene. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ikĩũria ndeto ĩno kana mũingĩ ũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra na kana ũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera kumana na homa ĩno thĩinĩ wa andũ aya 83 arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ 75 nĩo marĩ macini-inĩ cia kũmateithĩrĩria kũhuhia na magĩtaga na gĩthũngũ supplementary oxygen nĩo marathiĩ na mbere na gũteithĩrĩrio na kĩndũ gĩgwĩtwo na rĩera rĩa kũhuhia na thĩinĩ wa andũ acio angĩ kwĩna andũ angĩ 7 arĩa marĩ ward-inĩ cia andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ kana ĩrĩa ĩgĩtagwo na gĩthũngũ ICU na nĩ thĩinĩ kana makoretwo makomete mathibitarĩ-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrarekereirio mũthenya wa ira nĩ gavana wa Naikuru kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ akĩũria mũingĩ wothe wa Naikuru ũkorwo ũgĩthemana kana ũkorwo ũgĩthingatithia mawatho mothe marĩa magathĩkĩtwo harĩ gũtigĩrĩra atĩ homa ĩno nĩ yakorwo kana nĩ makorwo makĩnyihanyihia ũtambia wa homa ĩno. Nĩ ndeto augĩte nĩ megũkorwo magĩtacũkia makinya marĩa mangĩhota o ta thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩhĩtana na ndeto ĩno na akĩrongoreria makĩria mũno ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ kũrĩa augĩte mawatho maya mathiĩte na mbere na kwagararwo. Nĩ kũrikana mũthia-inĩ wa kiumia mũndũ ũgwĩtwo Mũtahikaga nake nĩ akorirwo akiuga atĩ kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ matanyĩtwo gũkorwo na mĩcemanio ya honge citiganĩte na iria cingĩgĩteithĩrĩria harĩ kũhĩtana na gũtherema kwa homa ĩno. Honge ĩmwe wa honge icio ĩrĩ rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ na ũrĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩcemania kana magĩtũngana kiumia-inĩ gĩkĩ na kũrekereria mĩtaratara
mitaratara na ndumiriri uria megũkorwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩno ya kũhĩtana COVID-19 nĩgũtigĩrĩra atĩ mũingĩ ndũnathiĩ na mbere na kũhatĩkwo nĩ homa ĩno no kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na kĩrĩa mũingĩ ũrathiĩ na mbere na kwĩyũria nĩ atĩ ona thengia maya mothe nĩ atĩ mĩcemanio ya ũteti ĩno ĩragĩthiĩ na mbere na andũ no maragĩthiĩ na mbere na gwĩkinyia mĩcemanio-inĩ ĩno ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mũingĩ. Gũkũhutĩrio hanini nĩ atĩ kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ gĩgĩkorirwo gĩkĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru andũ mahinga 9,614 nĩo makoretwo mekĩrĩtwo mũkonde marĩ na homa ĩno ya COVID-19 nao andũ mahinga 343 nĩo marĩkĩtie gũkua kumana na kĩng'ũki gĩkĩ. Ũguo nĩ gũkũmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV na makĩria we mũikari wa kaunti ya Naikuru nĩ atĩ tũtirĩ tũratuĩkania no mũhaka tũthiĩ na mbere na gũthingatithia mawatho marĩa maigĩtwo nĩ thirikari harĩ kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũthia nĩ twakorwo tũgĩgĩtoria. Na macio nĩmo tũrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwethana mũndũ ũgwĩtwo minista wa ũgima wa mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi mĩhang'o ĩrĩa marĩ nayo kana mĩbango ĩrĩa marĩ nayo ya gũtigĩrĩra atĩ ũndũ wakorirwo ũkĩũrio nĩ thirikari nene ũndũ wĩgiĩ gwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo oxygen piping gũkorwo magĩkĩra mĩberethi ya kũheana rĩera thĩinĩ wa mathibitarĩ matiganĩte thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ tũmenye hihi mĩhang'o ĩkinyĩte ha kana mathibitarĩ marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru marĩkĩtie kwamũkĩra ũtungata kana ũtungata ũyũ ũrĩkĩtie gũtambio mathibitarĩ-inĩ macio nĩguo gũtangĩkĩra arwaru arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ macio nĩmo tũrĩ namo kaunti ya Naikuru tũngĩkorwo tũkĩmũnyitia no tũgũka nake hamwe kwa hamwe nĩgetha tũkĩmenya maũndũ marĩa magĩthiĩte na mbere na gũikara no ihinda-inĩ rĩrĩ korwo ngĩcokia mwaro mũnorogi wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo kuma kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina kũrĩ Maina ũtangĩkorwo rĩ na kĩũria kĩgiĩ ndeto ĩno. Thengi mũno makĩria Ng'ombe wa Maina nĩ wega nĩ gũtũmenyithia ũrĩa mũciĩ mũnene wa Naikuru ũrakĩgariũra na nĩ wega mũno makĩria tũgĩikia rĩtana kũrĩ aĩkaria mũna ũcio ũndũ ũmwe na bũrũri wĩ wothe na nĩgetha tũthiĩ ithuothe na mbere na gũthingatithia mawatho maya na nĩgetha kĩng'ũki gĩkĩ gĩgĩthira gĩgagĩtũtiga tukiri oro thayo wi wa bata muno makiria mwiroreri wimenyerere muno ni tondu tutingigea na mundu ungi ohana tawe ni tuthie kuria Kirinyaga kwi Wainaina wake ari uria nake uraniria na ndagitari worigitani wa ndawa cia miti tukorwo tugikimenya cigi uhuthiri wa ndawa cia miti naguo mawega maguo ni mariko ithimi ni iriko ici Wainaina wake ari ngunengeraria mwaro. Thengi muno mwena wa studio kaunti-ini ya Kirinyaga na muthenya wa umuthi tukiambite hema itu itura-ini ria kirutira guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga kuria turakiraniria na ndagitari hakiri ciegie uhuthiri wa ndawa cia miti kuona ati u ni undu wekikaga matuko-ini matene no indi uria maundu mahinda maragithie andu magikianjia gwitiganiria uhuthiri wa ndawa cia miti no indi kuri namwe magikoretwo magikiuga hi kuri na umithio munene hari kuhuthira ndawa ici no reke twiko twiginyitanira na ndagitari ukoretwo agithondeka ndawa ici yagitaririe thabari ikoretwe hana ate na hihi wega wa ndawa ici cia miti. Thengi muno ndagitari gukirugamo hau ukiri na hihi ugitutaririe hihi guku gwaku gicero ugu ndirakiona mitire yothe guku ni waiko ikindariria ati mitire yothe guku ni ya ndawa hihi wendo uyu wa guthondeka ndawa cia miti wambiririe na niki gikoretwo gikuguciriria hari uthondeki wa ndawa cia miti? Undu ndambiririe mwaka wa 1990 na nginyagia umuthi ndawa cia miti ndi ndatigana nacio. Ndambirie na kuthomithio no riu nika ndomithanagĩa. Ndambirie na kuthomithio no riu nika ndithomithagia mwenyewe ngiendereaga na uboro wa ndawa cia miti. Koguo ndawa cia miti nie na ndawa cia miti twi kindu kimwe. Ni na mukakira konga mane kuruta wira tu ndingethe miti ya kuruga. Na hi ndagitari ringi miti iria iguku gwenda ugitutaririe ona njira nguhi miti iria iguku na ndawa iria ingi ukoretwo ugithondeka na ringi mirimu iria irahonia. Mitira iguku yothe 90% ni ya ndawa na mirimu irathondeka muno ni thina wa thuri, thina wa prostate kana thina wa thuri utinda mundu akithuga muno mundu rathinio ni thina wa reproductive system ya muthuri na mutumia uhoro wa fibroids bondi sawa icio nicio thondeka muno na riu arthritis. Process kana ndagitari mutaratara ucio wa gukorwo ati nginya ni wa kiheo marwa niguo ikorwo gikiricognize ta ndagitari na gukirwo indo irio uragithondeka niguo itigaiko cikiri indo njuru hari miri ya andu. Uboro ucio ni wangire muno tondu no wathi guku kerwa coka guku kathiururukwa nginya ndagitari mwatuthomithagia kundu gwitagwa Gatobingo Kirinyaga ecosystem ya tuthomithagia uboro wa gutika collectors and gatherers ya Mount Kenya ndawa cia miti akindwara JKUAT na kuni kundagirire marua ya kunjitikiria ngabe ya recognition koguo yari thabari athie na mutheri tondu ndiete nginya Kabete kuria Nairobi University na ndia nateithika good. Hi ndagitari ndera turikirikirerie kiuria kia muico ngwenda gwikuria hena andu aria ringi urigitete na ndawa ici na magakwira ni mahonete na ringi ni kwa ihinda riri tugikoro tugikiaria uhoro wigie
mathina maria maumana na arume ugakora arume ringi maranyua ndawa imwe ciho cia gukiongerera hinya wa undurume ringi ukaigua ni magikua hihi hena ndawa cia miti ingikorwo igithondeka andu aya good ni thondekete andu ingi na makiria ni ngoro ndi munini wa ciama ni kiama kia Mambalist ma Kirinyaga na ndondekete ngianga thondeka Mambalist wenzangu arenda kuria mari Hambalist mangi ndathitha mathomithia makarega na ndona ndanathondeka ngikora mundu arero wa mukomo ni atikire muka wa keri ni undu ni gukibwire muno koguo ndawa cia miti mwena wa thuri rira mundu araremererwo na rirathi gutumira vaengra ni mwiri waku wothe una thina no arike kunya ndawa cia miti uthamba ku mwiri waku wothe reproductive system no gatubota function wega otore wari guka mwana kanini ukeikane miaka 30 na 25 good. Thank you muno ucio ni ndagitari tugukiranagia nake ni itura-ini ria kirutira guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti-ini no ya Kirinyaga na iko gitutariria wendi wake wa githondeka ndawa cia miti ondu muna githondeka ndawa iria arakiuga hicikire na umithio mwega miri-ini ya andu na magakihinyiriria andu gukihanda miti no ondu muna gukihuthira ndawa ici kuma kaunti-ini ya Kirinyaga ke ngucokerie mwaro mwena waku wa studio. Athengio muno makiria tukiuma kou athengio muno ine na wakiarie na tukiuma kou kwi ndawa cia miti tukorwo tugithie kuria mwena wa Nyeri no mbere nene ngoro gikumenyithia ati ndagika 20 uguo ciukite ndina kimanjika gia ciringi 100 ndagika 20 ciukite ndina kimanjika gia ciringi 100 urathie thimu-ini yaku hara M-Pesa paybill number na ihenya wikire namba ya 448249 448249 akaunti nimurege kiugo jazo tumeshiringi 100 nigukune 100 paybill number 448249 akaunti nimurege kiugo jazo tume 100 ni ukwihotanira 100 ndagika ta 20 ciukite tukiuma cigie thedi ngoro gikumenyithia we hau na niraigua no wende gukorwo aria magikuhuragira thimu kana arata aku makorwo makiamukira rwimbo rwa tiganitha rwa Wakafura Joseph rwimbo rwa tiganitha rwa Wakafura Joseph etikira guthie thimu-ini yaku na ihenya uhinye star 811 star 502 hash star 811 star 502 hash ukorwo kiamukira rwimbo ruriko tiganitha tu ni ndaigwere tiganitha cia munyumbi ikirio kiara ithikiria giko mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Wakafura Joseph nie ni tha ndaigwireirwo tiga ni tha ingirio kiara-ini onawe ni tha uigwireirwo ungienda rwimbo ruu tiga ni tha rutuike skiza thimu-ini yaku oya thimu uhihinye star 811 star 502 hash oringi oya thimu yaku uhihinye star 811 star 502 hash rwimbo ruu rukuingira thimu-ini yaku thengio urathimwo ni Ngai onawe manotha waigwire warigaya weru ndigite mwene yes hinya star 811 star 502 hash na nigetha ukorwo ukiamukira rugambi rwa rwimbo ruu na ndenda tukorwo tugithagathaga nigetha tukorwo tugithie kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria nakuo tukorwo tugithie na mbere na kumurika mawatho megie kana uhoro wigie murimu wa COVID-19 na uria tukorwo tukiuga ni ati homa ino ya COVID-19 ni homa thiite na mbere na gukorwo ikigumira muingi na njira nene iratamba na gicunji kinene kana na nditi nene muno makiria no tukiugete mwaki wa nyeki na uguo andu marakiurio metikire ukorwo magithie na mbere na guthingatiria mawatho maria makigathikitwo niguo gutigirira ati we ni wageria gukorwo ukiriganiriria na homa ino o toria ungihota ya COVID-19 o lingi jokere gwire kurigiriria gukirite kuhonia uguo andu aguthi kumatha mo rigitani kana motungata ma urigitani getho rigitwo homa ino he bata muno ukorwo ugithie na mbere na gukorwo ukirigiriria ni tondu no matuko manini mokite na tariu ciana irathie na mbere na gucoka kirathi ta muthenya wa ira ciana irakorwo githaka icoka thukuru na njira nene na gicunje kinene kirakorwo gikiyumiria na uguo nginya arutani maragithingiriria na gukorwo makiurio na gitio metigire gukorwo makioya janjo ino ya COVID-19 niguo gwitigirira ona ciana ciao ciana iria macigitwaritwo mathukuru-ini
matinakorwo makinyamarika kumana na homeno ya COVID-19 ona kuri ministry ya githomo ni thite na mbere na guteterithia ati mitaratara meiganu na mekinyaniru ni gathiketwo na no meguthie na mbere na guthingatithia mawatho niguo gutigirira ati ciana ni ciagitirwo na njira iria kiagireire riri cigukorwo igithie na mbere gukiamukira mathomo mao ni ukiririkane kumana na maruru ma COVID-19. Ministry ya ogima wa mwiri rungu rwa minister Mutahi Kagwe ni irakorirwe kirugamia micemani yothe ya kiuteti nigetha itanjire imwe ya kurigiriria maruru maya ma COVID-19. No handu hangithie na mbere gukumenyithia ici ndi guku studio tuguthie imwe kwa imwe nginya kuria Rware kwi wahu wa Ngugi nigetha akorwo agitumenyithia uria kaunti ya Nyeri irakigariura wahu mweko wakwa wi thayo kunengererie mwaro. Nĩ ngatho Maina wa Kĩhumo gwakorwo gĩtĩtĩrithia nĩma mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũthiĩte na mbere na kũingĩha na ũragĩtamba ta mwaki wa weni kana mwaki wa gĩthaka-inĩ, na nĩkĩo kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra kana kamĩtĩ ya kũhĩtana mũrimũ wa COVID-19 gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri ĩrĩa ikaragwo thĩ nĩ gavana wa kaunti ya Nyeri na county commissioner wa kaunti ya Nyeri ũrĩa ũĩkaine ta Loiford Kĩbara makoretwo makĩrutwo na thengia wa gũkorwo makĩruta mĩtaratara mĩerũ, makoretwo makĩra andũ kana makĩhinyĩrĩria mũingĩ ũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra mũrimũ wa COVID-19 na mũno makĩria gũkũ Nyeri taũni gũkũ Nyeri Central tondũ nĩkuo ũrathiĩ na mbere na kũingĩha mũingĩ ũkĩrwo atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũragwatanio na njĩra nene na to thengia gũ keep distance kana gwĩthamba moko mũndũ nĩ arabatara gũkorwo akĩoya makinya marũmu kana ũkĩmũrũmĩra mĩtaratara yothe ĩkĩrĩtwo nginyagia gũthiĩ kũrĩa mathibitarĩ-inĩ mũkarũmĩra mawatho marĩa mekĩrĩtwo tondũ gũtiramenyeka mũrimũ ũyũ nũ wĩnaguo na nũ ũtarĩ naguo, na thengia gũkorwo maigĩkanja mĩcemanio ya kĩũteti gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri, mĩcemanio kanitha gũthiĩ andũ aingĩ na maũndũ ta macio no marakiuga atĩ no nginya mũndũ akĩoe jukumu ĩno igũrũ rĩake we mwenyewe gũkorwo agĩkĩĩgitĩra. Na Maina wa Kĩhumo kwa ihinda rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku kaunti ya Nyeri nĩ ĩtete makĩria ma andũ 32 arĩa makuĩte kumana na mũrimũ wa COVID-19 na namba ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka kuona kwa ihinda rĩrĩ ũgwatania kana gĩcunjĩ kĩa ũgwatania kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ gĩkinyĩte gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ 100. Ũguo nĩ kuga atĩ namba ĩyo nĩ nene mũno na koguo kamĩtĩ ĩno ĩrauga ona thengia wa gũkorwo aciari makĩmenyerera ciana ciao cigĩthiĩ thukuru ona nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Angĩkorwo mũndũ nĩ akũhota kũhũthĩra matatũ nĩ ahũthĩre matatũ iria itarĩ na andũ aingĩ na andũ kana ahũri biacara matatũ magĩkĩrwo marũmĩrĩre mawatho marĩa mekĩrĩtwo nĩ ministry kana nĩ marĩa magĩkĩrĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno matiga gũkua excess tondũ Maina wa Kĩhumo kaunti-inĩ ya Nyeri ahũri biacara a ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ marauna watho na magakua nginyagia andũ makĩria 18 na ũguo nĩ gũkorwo magĩkĩhatarisha kana magĩgĩkĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ arĩa maragĩkua kana magakorwo magĩgĩtungatĩra ũgwati-inĩ wa gũkorwo magĩgĩtambania mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na koguo macio no mũndĩ na mũthenya wa ũmũthĩ kuma kaunti ya Nyeri no tũgathiĩ na mbere na kwĩra andũ mathiĩ na mbere na gwĩkĩra mask ciao, mathiĩ na mbere na gũ-sanitize, mathiĩ na mbere na gũikara handũ hatarĩ na andũ aingĩ kana handũ hacũmanĩrĩire andũ tondũ mũrimũ ũyũ kana variant ĩno ikinyĩte kaunti-inĩ ya Nyeri kũratuĩka nĩ gũkorwo ĩkĩnina andũ wona maga gũkorwo magĩkĩmenyera. Mathibitarĩ mothe nĩ maihũru Maina wa Kĩhumo kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa tũhetwo nĩ gavana wa kaunti ya Nyeri. Mount Kenya Hospital nĩ njihũru thaa icio na gũtirĩ mũndũ ũngĩtwarwo kuo, na mathibitarĩ marĩa mangĩ no marathiĩ na mbere na gũkĩihũra na akiuga gũtirĩ na namba ĩngĩ magĩkorwo makĩoya na andũ magakĩrwo matige gwĩthondekera mũciĩ gũthiaga kuoya tũtawa harĩa chemist makanyua magakoma. Nĩkĩo andũ aingĩ marathiĩ na mbere na gũgwĩte mĩoyo yao. Mũndũ aigua arĩ na ndariri cia mũrimũ wa COVID-19 nĩ marakiuga atĩ akorwo agĩgĩteng'era thibitarĩ-inĩ na gũkorwo agĩthimwo na marĩgĩtarĩ nĩ moĩ makĩria ma ũrĩa ithuĩ tũĩ. Na koguo Maina wa Kĩhumo gũcokerie mwaro mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩ na Maina no mwaro nĩ waku ũtangĩkorwo wĩna kĩũria nyambe gũcokerie mwaro na ndatathwo nĩ njũkĩ. Mwaro nĩ waku Maina wa Kĩhumo. Wareherwo cama wa njũkĩ o mwĩrĩ thĩinĩ nĩ wega mũno makĩria andũ kũbatara gũtirwo kĩnyua cukari.
nä wega andå mathiä na mbere na gå thingatithia mawatho. Andå 32 nä makuä kå rä a kauntä ya Nyeri kumana na marå ma COVID-19 na ngwĩciria rĩu rũruka rwa Toma nĩ rũtigĩte gũthangania nĩ tondũ rĩu homa ĩno ĩnginya harĩa tũkĩrĩte. Rĩu twaria rwĩgiĩ Mũrang'a na Kiambu mathaa mathirĩte kana ndagĩka nini thiru na tũiga ũrĩa andũ bamĩrĩ ĩmwe ĩtete andũ 7 a bamĩrĩ ĩmwe ũkaigua atĩ nĩ cũcũ na kĩrĩa mũirĩtu wa mũriũ makuĩte kumana na COVID-19. Nĩ wega tũgĩe na ũhoro ũcio wĩgiĩ kwĩrigĩrĩria nĩ tondũ ti kwega nĩ kũru gũkĩra mbere. Harĩ andũ moigaga nĩ kũru kwĩ mbere, rĩu haha nĩ harĩa hathũkĩte gũgacaca gũkarura gũkĩra mĩcatha. Okay, tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha ngũkorwo gĩkũmenyithia tũgwĩka thutha ũyũ. Nĩ wega ngũmenyithia ndĩna ciringi 100 na ndagĩka 10 ciũkĩte twĩna nonsense nĩ tũgũkorwo tũkĩnengereria mũhotani witũ wa mũthia na mũhotani wa gatatũ 100. No rabatarania ukorwo uthiete o thimu-ini yaku na ihenya na nigetha ukorwo ukigeria munyaka waku wa kana hihi kwa gukorwo niwe ugukorwo ukihotana mbeca ici. Thie thiini wa thimu-ini yaku 448249 448249 account ni mwandike kiugo jaza utume 100 ni ukwihotanira 100 448249 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 nawe bihotanire ciringi 100 kahinda gatakiri coho. Tuthiete na mbere na gukorwo tugikiamukira mohoro kuma matura-ini matiganite kuria andiki aitu mari cemba muno makiria na nigetha makorwo magitumenyithia akaunti ciao kuraire ni tondu giko yugaga umenyagwo ni murari ti muroki. Murari ni wokoragwo ukimenya uria maundu maikarite ni tondu na muikari mutegetina no yonge gutariria thambo ni ndu neriaga ki. Tuthie kuria Murang'a gwa Itang'a guku ri heno mwiramereria mata giturwa gya utongoria etagwo Musalia Mudavadi aroiga itaimite Murang'a kura itingĩigana. Reke wambuga mwangi atumenyithia maundu maikarite mwena ucio no teti uri utanyitwo gukorwo kihaneka mwena wa Murang'a muthenya wa umuthi wa Mbuini John uranjigua ngunengereria mwaro na nigetha ukorwo gitwithiraniria cia Murang'a. Nĩ wega mũno Maina Kĩhumo kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho tũtieanangĩte nĩ tũrairie mwaki no ngĩrora ũmũthĩ rĩera nĩ rĩatwagĩrĩra tondũ nĩ kwaroka riũa. Ndirakĩmenya thikũ iria ciĩragwo 8 cia mweri wa Muoria nyoni kũrĩa ciagĩthiĩ no riũa nĩ rĩaroka na njĩra njega na andũ makĩrĩ akenu. Na ta ũguo waiga Maina Kĩhumo muthenya wa ũmũthĩ kwĩna mũteti ngũthi ũgũkorwo agĩcera thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Mũteti ũyũ ti ũngĩ nĩ mũthuri ũgwĩtwo Musalia Mudavadi. Nĩ mũteti ũĩkaine nĩ tondũ nĩ akoretwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa president o gwa kahinda rĩmwe mwaka ũcio gĩthurano kĩa mwaka ũrĩa wathirire mĩaka 5 mĩhĩtũku makĩnyitana na akina Raila Odinga akina Kalonzo Musyoka na magĩthondeka ngwatanĩro ya NASA. Ngwatanĩro ĩyo ya NASA gwa kahinda gaka nĩ ĩkoretwo ĩhana ta ĩkuĩte nĩ tondũ Kalonzo Musyoka nĩ erutire, Musalia Mudavadi nake nĩwe ũcio, Raila Odinga nake ndĩrona rĩu arorete mwena ũngĩ. Na kwa ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera nĩ marĩkũ Musalia Mudavadi agũkorwo agĩũka kwaria gũkũ mwena wa Murang'a. Agũkorwo itũra rĩa Kabati kũu nĩ mwena wa Kandara na gũkorwo agĩũka mathiko ma mũndũ wega kũu mwena wa Kabati. Na koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkinya kũu nĩgetha tũthikĩrĩrie Musalia Mudavadi nĩ marĩkũ agũkorwo akĩrung'a megiĩ ũteti o ũndũ ũmwe na ũrũmwe wa bũrũri. Kuona atĩ gaka nĩko kahinda kega ka mũteti wothe ũngĩkorwo akĩenda kũhũranĩra gĩturwa o gĩothe gũkorwo akĩrung'a ndeto ciĩgiĩ thayũ na mũno makĩria nĩgetha ndũrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya itigatuĩke cia gũkanĩrĩra ta hĩndĩ ĩrĩa mwaka wa gĩthurano kĩa 2007 ũrĩa gwakĩhanire tũtigagĩcoke hau. Nĩ ndĩrenda tũnyitane na mũthuri haha aumĩte kũrĩa Mũrarandia anjĩre hihi marona atĩa ũhoro wĩgiĩ ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tondũ ateti nĩ aingĩ nĩ makoretwo makiuga nĩ makũhũranĩra gĩturwa kĩu kĩa president gũkũ kaunti ya Murang'a. Twĩna mũthuri wĩtagwo Jimmy Wanjigi nĩ wa kuma itũra rĩa Wahũndũra Kĩrĩa-inĩ mwena wa Mathioya. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Mwangi wa Iria kuma itũra rĩa Kĩboi Mũrarandia gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ na aingĩ mũno arĩa makiugĩte nĩ magũkorwo magĩhũranĩra gĩturwa kĩu kĩa president. No acio ndagweta nĩo maumĩte thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Karibu Bwana Migwi kwanyu Mũrarandia mwatũkĩria kĩ? Gwitũ Mũrarandia kũrarĩ na heho na ũmũthĩ nĩ kũrokire riũa na rĩu kwaroka riũa
na ithuĩ tweciria nĩ tũgũka gũkũ mwena wa Mũrang'a nĩgetha tũrore kana nĩ tũgweterera Musalia Mudavadi na nĩgetha tũmũigue ũrĩa arenda tondũ he hĩndĩ tũramũiguire athiĩ Nyĩrĩ arayaga kwĩĩta Musalia Mudavadi araĩta Macharia ona gũkũ tu oka ekwĩĩta o Macharia tondũ ũteti mũndũ wothe handũ hothe arathiĩ andũ aingĩ kwĩhoya gwakwa mũteti wothe ũrahoya kura aoka akahũrĩrwo rũhĩ na ithuĩ twathiĩ na kũrĩa kũngĩ ona ithuĩ tũkahũrĩrwo rũhĩ na nĩgetha thayũ wothe wonekane thĩinĩ wa bũrũri witũ tũrenda o thayũ tondũ tũtikwenda gũcoka na hau thutha tondũ rĩu bũrũri wanjia korwo ũkanjiria gũikĩrio mahiga na mũndũ ũrĩa ũrathurwo ti mami ti baba na ciana cia andũ aya itikoragwo ũguo ũteti wa gũkũ Mũrang'a kĩndũ kĩa mbere ũrĩa wĩho nĩ mwĩhithanĩro ũguo tukiuga tukinye harĩa Karũrigi-inĩ hena mũndũ wakorwo thutha na he mũndũ wakorwo akĩhutia Karũrigi tukirikia no nyende unjire atiriri bwana Migwi ndiraigua andu a Mũrang'a makiuga gaka ni kahinda gaitu Mũrang'a ni tucokerio guoko haha uthaya nikuo mundu gwitwo Kibaki aumite uria wari mutongoria wa bũrũri Emilio Mwai wa Kibaki kuma Nyĩrĩ mũriganio wa Kĩanda Kiambu kwanauma Mũthee Jomo Kenyatta na riu mũrwe Uhuru Muigai wa Kenyatta ndiraigua Mũrang'a makiuga gaka ni kahinda kao ndiwe we woni waku ni uriku tondu kombeini yo ndikinyite ri tumathikiriria othe turicoka tumaturanire wega gitairo-ini tumarore tondu riri ona Kiambu ni yumite president na nä raumirio ro rĩngĩ ona Nyĩrĩ nĩ yumĩte president gũtirĩ mũndũ ugĩte atĩ kũndũ kumĩte president atĩ gũtingiuma rĩngĩ na gũtirĩ mũndũ ugĩte atĩ tondũ president yaumĩte Kiambu ũcio ũngĩ akauma Nyĩrĩ atĩ ndangiuma Mũrang'a woni wa andũ rĩrĩa mariona cera ciendio wega maikare thĩ nĩo marĩtua itua na gũtirĩ mũndũ ũthiaga irebe-inĩ na ũngĩ athiaga akaneo baroti agaikia ciacoka gũtarwo mũndũ akiraga gwake arĩ o woiki ũguo gũtirĩ mũndũ ugĩte atĩ Mũrang'a ndĩngiuma president Kiambu ndĩngiuma president ona rita rĩrĩ ndũĩ meciria ma andũ na njĩre ateti aitũ please akorwo wĩ mũteti wa Mũrang'a ukageria kũriĩra andũ aku Mũrang'a na ũkaiga thayũ gũkũ wakorwo wĩ mũteti wa Gĩthumo ũgaikara gwaku tondũ ndarora ngona ateti aitũ a Mũrang'a nĩ marauma gũkũ mũndũ agathiĩ Nyĩrĩ agathiĩ akarĩria andũ a Nyĩrĩ ciugo njũru na gwaku rĩ ndũrarĩria andũ ũru ũguo tiga gũthũkia kwene na gwaku nĩ wagĩrĩtie ũguo nĩ ũndũ ũrĩa tũrenda kwĩra atongoria aitũ merore tondu ithuĩ na ithuĩ ona ni gwakwa ndingĩenda thũkie o tũraita ngenda gũthũkia kwene wega etagwo Migwi kuma Mũraradia ndona mũthuri ũngĩ wakinya na aratuma nĩ mĩario ũkokinya ikinya rĩmwe haha twĩre rĩtwa rĩaku wĩtagwo atĩa na hihi ũngiuga atĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ ũkĩegariũraga gũkũ bũrũri-inĩ reke njuge bũrũri nĩ ũrathiĩ wega na maũndũ nĩ marathiĩ wega rĩu ũrĩa ingiuga nĩ atongoria aitũ matũrorage mũno mĩena ĩno ya Mũrang'a tondũ nginya mabarabara-inĩ marenji-inĩ mena mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa mĩikĩrĩre ũngĩthora mĩena ĩgiĩ kũrĩa kwa Maina ũrĩa wa Maina wao mwena wa Mũrang'a Maina ũyũ wa British karenji kau nĩ ekwenda gũthondekwo wega tondũ nginya mĩthiĩre kwĩna mathĩna maingĩ Timothy Njũgũna wa Thuo ngwĩciria nĩ waigua mawoni ma aikari a Mũrang'a Migwi arauga ateti no nginya makorwo makĩmenya atĩ ona Mũrang'a no ĩrute njamba Maina Kĩhumo niĩ nawe tumĩte gũkũ kaunti ya Itang'ana no akĩigua mũndũ gwĩtwo Migwi aroiga ti kuga tondũ Nyĩrĩ na uthaya tondu Nyĩrĩ na Kiambu aria maturigicĩirie ati ni marutete mutongoria wa bururi ti kuga ati nayo Mũrang'a ndĩngĩruta na gakiuga nakuo Mũrang'a no kume njamba ngĩrĩkia Maina ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya mama Jeremiah Mũirũrĩ agakorwo akĩhurũkio mũthenya wa rũciũ kũu nĩguo tũgatinda mũthenya wa rũciũ tũkĩmũhurũkia itũra-inĩ rĩa Mĩrira kana Roko Twendi kũrĩa mwena wa Mũrang'a na bamĩrĩ yothe mbarĩ ya Mwĩrikia mbarĩ ya Ngũnũngũ othe nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩa tũgakorwo tũkĩmũhurũkia na njĩre tata Njeri ciana ciake mama Ian kana Mũthoni Njeri othe nginya a Baũrũ othe magĩe na kũiganĩra na ngoro ya kũhorera MC wa Mũting'oe nake aramenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ megũkorwo magĩthika cũcũ Priscilla kũrĩa Uthaya mwena wa Gĩtugĩ atwarĩte mũndũ gwĩtwo Wachira wa Josma na makĩgĩa na ihinda rĩega kũrĩa kanitha ka Wĩyathi kana kanitha ka Idi wakĩigua kamũhũ wa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi ege muno makiria wa Mbũi wĩ kũu mwena ũcio wa Mũrang'a nacio magĩtigĩtwo nĩ endwa ao makorwo makĩgĩa na gũkĩũmĩrĩria turuga rĩu conversation ĩno no nginya ĩcenjie Mũrang'a nĩ tũrenda na ithuĩ rĩu tũrĩ ho thirĩ nĩ tũkombithanĩtie ihinda inene mũno makĩria reke woe wone tondũ rĩu rĩ na no ithuĩ twambĩrĩirie ũhoro wa mĩtitũ rĩ tũtangĩgetha makomwe
ta mutige tumigwire tukumuigwira tha ti thari kwasa nĩ kĩhoto gitũ rĩu Murori wa Kameme TV urona horo uyu ati kure waki mutumaigwe tha kana tutigane nao eno tugithie na mbere ngakumenyithia ati we no hote gukorwo ugikihotanira kimanjika kia mbeca ire itanga sikiumaga Murang'a na no ukorwo ukihotanira kimanjika kia ciringi 100 nigithokithio uguo na bara ukaigwa wigitanga gia kuma kwanyu kuria ni kwitoe niko murori wa Kameme TV ririkana ni njira huthu muno mukiria waigire thini wa paybill uguthie hara M-Pesa uthie wikire 4048249 4048249 account name wikire Jaza besha wikire shiringi 100 4048249 account name Jaza besha shiringi 100 njira huthu muno makiria coke thimu yaku volume ugekira yaniririe muno githa ndakurira thimu ngumanyithia ati ni wehotanira shiringi 100 ri waikara wi mundu wamukirite thimu yaku no kamukira kimanjika giaku kia besha tugigithie na mbere ngakumenyithia ni wega mundu akuhuragira thimu yaku kaigwikirira kaundu kega tondu maisha ni maritu na no nyende mundu agakorwo akiumiririo tuturagio ni tha cia Ngai ona gukoma na gukira ni ugi na ugima mwega wa mwiri ni tha ciake ihi no wende arata aku kana marakuhunda thimu macanja ni rwimbo rwa tiga ni tha rwa Kabura Joseph oya thimu yaku no hihinye star 811 star 502 hash star 811 star 502 hash kuririkania ringi ni star 811 star 502 hash na mundu akuhurira thimu ri arigwaga ikirira rwimbo ruru tiga ni tha rwa Kabura Joseph tereke tuigwe thimu yaku mundu ahura igwa gikirira atia tiga ni tha tu ni ndaigwe tiga ni tha cia munyumbi Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo wa Kabura Joseph nie ni tha ndaigwireirwo tiga ni tha ingirio kiara-ini onawe ni tha uigwireirwo ungienda rwimbo ruu tiga ni tha rutuike skiza thimu-ini yaku oya thimu uhihinye star 811 star 502 hash oringi oya thimu yaku uhihinye star 811 star 502 hash rwimbo ruu nirukuingira thimu-ini yaku thengio urathimwo ni Ngai onawe manotha waigwire warigaya weru ndigite mwene ni undu wa tha cia mumiumbi urore thimu yaku no gikorwo ikirira uguo nigetha andu magaikara maria canjamure ati Murang'a murenda atia Murang'a riu ri ni turenda utongoria ukena gwitu tondu riu ri andu agatho turorete marauga ati gutiagiriirwo kugia mutongoria